Mumemerekia wigatu ugwito muthee kegei wa watoria gukawanyua Nairobi uria witagwo Pastor Ben Gathungu wa Kamau wa kanitha wa AIPCA Gatundu Township ni aratumite kunyitane hwai kuragia githagathago na thogothogo nendaini thutha wake kurekereria ndumiriri yake ha igie kuhuruka kwa mwandiki wa mafuku wigatu uria witagwo Ngugi wa Thiong'o uria wikaraga kuria mafururi mataringi riwa ihiu kana rukungu na ona kungigia ngi no ngaigiri tu kuria United States of America. Kegei atanamba kumenya ati ndeto icio itirari cia ma na irari o muhuhu uratambagio arathiite rurenda-ini rwake rwa Facebook na akandika ati koma thayo huruka uhoro murio wa Gikuyu rui rwa kuhakania na hugururu cia mai ikunyitirire na ikunyitagirire huruka ukirini Professor Ngugi wa Thiong'o. Hau niho kuranyitanire no nikurarekanirie thutha wa muriu wa Ngugi wa Thiong'o uria witagwo Mukoma wa Ngugi kurekereria ndumiriri ino ya kuga ati tigai kunyagia muhuhu wa gikuo gia baba Ngugi wa Thiong'o amu ngiandika ndumiriri ino ndi haha ngiaria nake nima tutingithema gikuo no hatiri vata wa gukinyita ugeni. Kegei ona ndumiriri iyo niho nake arahiukire nayo nayo rurenda-ini rwake na aratharia ndumiriri iyo arandikite iria already irakinyeire andu makiria ma ngiri imwe ndagika inyanya cia mbere. Ngugi wa Thiong'o niwe mwandiki wa mafuku uria uiyo muno guku Kenya ni undu wa wandiki wake wa mafuku ma guthomwo cukuru-ini ta riria ritagwo The River Between na mangi ta riria ritagwo Ngahi Kadenda na ringi ritagwo Thanda ya Ngano. Ngiribotera ceceni ya Mucenene ko kuma haha thiini wa YouTube ngikuria na gitio utuike wa gusubscribe gushare na gucomment kenda wa video ino na ndukariganirwo ni gutirumirira thiini wa TikTok na Facebook Mucenene koniye jita Mucenene kiwigatu.